tukamugeithia muno rucini rwa muthe na tukamunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri matanya maitu ati haria hothe muri ni murairie mwaki na mwithayu thayu huku gwitu no thumbi na ruhuho na o muthenya ni tugaga ni thayu stagwo by Kojega Chabawira. Good morning. Kohanata Kwega muno. we very smart No Jesu na aria kuri he mundu wa njero smart ndamuririkania ati we muthuri Ndego gikate ndarå brata witå muthenya wa muthe njenga tuko tukirora horo wigie teenage pregnancies na horo wigie kona no tukugweta na horo wigie HPV na ningi universal health care hari horo wigie kumenyerera ciana cito no tukiri ho njenga tugakiambiriria ota mutugo na ithagumia ritu muthenya wa muthe Akorintho wa mbere 1:10 Akorintho wa mbere 1:10 eroiga ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu, koragwoi mũnyitaine mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Ati koragwoi tacokera hau thutha rĩngĩ. In fact tacokera ithomo rĩu rĩngĩ. Akorintho wa mbere 1:10 ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu, koragwoi mũnyitaine mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Matanya maitu ati ona atongoria itu thiini wa handu hothe bururi wa Gikuyu waruma ati na mũtikagĩe na njatũkano. Kopai atongoria itu ni maraigua ithagumia riu wega muno. Nĩ magĩrĩire Ati na mũtikagĩe na njatũkano. na nĩ wĩra ira twaugĩte thimo 2:21-22 tĩ mwathani nĩ wathaga ngoro ya mũthamaki amĩerekeirie o harĩa ekwenda o ta ũrĩa erekagĩria mũkaro wa maĩ. Mũndũ onaga maũndũ mothe marĩa ekaga memega ĩndĩ mwathani nĩwe ũtuĩragia ngoro yake. Ngoro yake ũngĩũka harĩ ĩno Akorintho wa mbere 1:10 ariũ na arĩa ithe witũ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu, koragwoi mũnyitaine mwĩna meciria o mamwe na ngoro ĩmwe. Mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Na noigua harĩa twĩrirwo ĩndĩ mwathani nĩwe ũtuĩragia ngoro yake. Ukaririkana andu kuria Babel makinyitana mena meciria mamwe na ruthiomi rumwe makiuga ni twake tuthie tukakore Ngai kuwa ikaraga nake Ngai iguru akiona andu ane meguka na nĩ marĩa makinya matigitie hanyeni na mariguri akimagayukania o atĩ onire ciuga cia thimiti nĩ ciokire gũkũ nĩ mahutirie. Karibu sana muthenya ũmwe gĩtiuma kĩhunjio kĩa rũcinĩ nĩ tũrĩrehe kĩhunjio muthenya ũmwe tũrĩhunjia rĩu nĩguo rĩrĩa tũrĩtagwo atĩ nĩ kanitha wa Bishop Jeng na Bishop Dr. Nderitwa wega njega mũno na mũngania wa kĩondo no nĩ Ken wa Ngũraya na Mũkiri na Joan bas ũcokere kanitha wa ma cio no igana. Karibu sana CC Muthuriti Joseph Bai na niwe CC wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a. Karibu sana CC ũgeithie arĩa marakwĩrorera mũthenya wa mothe. Nĩ wega mũno Nderitu na Njenga. Karibu sana. Nĩ gũtwĩta gũkũ Inooro TV tũke twarĩrĩrie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ no nyende kũgeithia aikari othe a Murang'a County kũrĩa Metumi Ndigimagũrũ na njuge makorwo me tayari gũtũthikĩrĩria ũrĩa turauga gũkũ twĩna ndagĩtarĩ. He mũndũ ranjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ iraũni igĩrĩ ũkoragwo wĩkĩrĩte ciugaga atĩ irĩkũ ici wĩkĩrĩte haha ici njĩkĩrĩte haha rĩ gĩkĩ nĩ kĩa Rotary. Rotary I'm a Rotarian. Good stuff. Very nice. Itũra rĩrĩkũ? Murang'a chapter. Okay. No Rotary International Murang'a chapter na kĩo gĩkĩ nĩ kĩa Red Cross. I'm a life member of Red Cross. Na ici nĩ indo cia gũteithia Nderitu ti atĩ nĩ mbeca. Toigo guo nĩguo rĩ. Rĩrĩa ndutaga. Mũndũ ndakaroke ndũnyũ agũre.
Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia wa Njenga kuma kũrĩa Kahigo St Peters and Nuns kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu Rwaka. Yes. Karibu sana. Asante sana. Kenyambe nyingigeithie mwiroreri na muthikiriria hathe mangĩkorwo na njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta o rĩngĩ. Karibu sana. Na kũu no mbura yurĩte mũno na ngeithi nyingĩ. Karibu. Asante. Gĩathĩ gĩkĩrĩ gĩũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria kũgĩrĩria ciana kumana na ndiĩ tũkũmĩta atĩa early childhood pregnancy. No ũtũmĩre Njenga ciugo ciho nĩguo andũ moe maũndũ maya serious. Ciana cia airĩtu ti kuoha nda, tondũ ngwĩciria kuoha nda ĩkoragwo wĩharĩirie, there is a consent. No gũkũ nĩ ciana nini kũhirwo mahu. Ciana wega gũtũmĩra kiugo kĩu tondũ mwana nĩ gũtegwategwo nĩ mũgima ciega no hakiri ndarakinya gũtua matua. Koguo urakora kuu no megũcemania na mĩrimũ tondũ ũhoro ũyũ ũragwetwo wa HPV no ũhoro wĩgiĩ cervical cancer nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ no marĩrwara tondũ nĩ magĩrĩmbĩrĩirie maũndũ ma ciao ciĩga ciao itarĩ ng'ima ũrĩa kwagĩrĩire. Cukuru nĩ hinge na nĩkĩo kĩratũma wone tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mũno. Tũranjĩrĩirie mũthenya wa ira tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ciana na maũndũ marĩa ciana igũkorwo ikĩgerera kahinda gaka mahingĩte thukuru. Kahinda gaka no tũgũcoka tuone nyingĩ ciana igĩcoka form 1 mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka university makĩingĩra university nĩ tũrerirwo atĩ mweri wa gatatũ magĩkinya university ũkona mwana ũcio nĩ amba gũtiga gũthiĩ thukuru ambe akagĩe mwana tondũ okire ohete nda. Na kahinda gaka nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara ciana kwa matata mama acũcũ na guka no ũratwarĩra ciana ici. Gũtirĩ hingo gũtekagwo kĩgeranio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gwĩ kana ndronire na gũkũ Narok karagĩire kana kairĩtu ka class 8 karekire kĩgeranio gakĩongithagia. Form 4 nĩ kwanjia maranjia igeranio ciao kiumia gĩkĩ gĩgũka. No nao no tũkũigua tũkĩheana ndeto atĩ ũmwe anyitwo nĩ ruo rwa mwana agĩka kĩgeranio gĩake. Nĩ hatũgũkinya nginya twĩrane tũtikwenda gũcoka kũigua ng'ano ta icio. Nĩ hatũgũkinya tũranie ciana citũ nĩ kwaga kũigua kana nĩ ithuĩ tũtarauga kana nĩ atĩa. No tũkĩ tũkwambĩrĩria na gwanyu kũratuĩka mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ na tu account tondũ tũkĩrĩ mũrata witũ na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Njenga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ regional economy tũbatiĩ nginya gũkorwo tũkĩaria. Ta rĩu ngĩrora ciana iria igwĩka kĩgeranio ciume case iria ireka KCP Njenga mwaka ũyũ nĩ ciana 1,300,000. Ira nacio igũkorwo ikĩrĩkia kĩrathi gĩa kana no form 4 nĩ ciana makĩria ma 500,000. No kwanyu gwatuĩka atĩrĩrĩ cici ciana nini mũno cia nginya mĩaka 13, 15, 16 nĩ irohanda na maita maingĩ wakora irohanda ka percentage kanini mũno nĩ njũĩ Joan na ũtũhe mathabu macio magĩtenda na rika rĩao me teenagers. No gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ arũme kuma mĩaka 40 rĩu na mĩaka 50 na nginya mĩaka 60. Ũndũ ũcio ta inyuĩ ta thirikari ya county nĩ mũmakĩtie? Ndĩri tũreke ngwĩre ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno na tigarĩrwo na gũtũmakia ithuĩ ona nĩ tuoete ikinya tondũ kuma 2016 nĩ ndakorirwo ngĩrora statistics ya airĩtu arĩa maroka maternity kũheo ciana na ngĩona mĩaka kuma mĩaka 10, 11, 12, 13, 14 ĩrĩa twĩtaga teenagers nginya 18. Ũkona 2016 magĩũka 4,000 ciana icio 10 to 18. 2015 na mbere kĩongerereka by another 10%. Rĩu last year 2018 marĩ 6,679 na arĩa mohete nda mena mĩaka 10 nginya mĩaka 14 marĩ 170.
170 ciana 170 asa Ciana 170. ciana 170 oh okay igana rimwe Cia mĩaka rĩa ikũmi. 170 nĩ ciana cia mĩaka 10 nginya 14 10 to 14 10 to 14 years 170 no acio angĩ rĩu kuma 15 gũthiĩ nginya 18 ũkora nĩ ciana makĩria ya 5,000 na njenga report ĩno ti atĩ nĩ ya gwetherera tũmĩoyaga maternity ciana icio cioka kũheo mwana tondũ every mwana wothe oka thibitarĩ kũheo ndũĩ hena record kwanyu nĩ kũ wĩna mĩaka igana koguo ciana iria cioka tondũ kwĩna ingĩ iraherwo ciana na kũrĩa na itiroka iria ciokire rĩu maternity rĩu cianyu nĩ iria mwena cio document nĩ iria twĩna document iria ciokire maternity Murang'a kũheo ciana na kuma hingo ĩyo nĩguo ndoire ikinya ngiuga atĩrĩrĩ no nginya tũmenye ciana ici rĩ no mwene mahu maya tondũ gũtirĩ mwana ũciaragwo hatarĩ mũndũrũme na mũtumia ciana ici 170 ciothe kuma icio cia mĩaka 10 nginya 18 nĩ ndenjire kumenya no responsible kana nĩ arũme arĩkũ makoretwo makĩhira ciana ici mahu rĩu ũhoro warĩ wa kũmakania nĩ atĩ 69% kana gĩcunjĩ kĩa 69 o hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 70 arũme aingĩ mena mĩaka kuma 19 gũthiĩ nginya 60 gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa 30 nĩkĩo kĩna ũkuona ciana icio nĩ pias nĩ rika nĩ mwanake wa mĩaka 17 na mũirĩtu wa mĩaka 16 ũguo me cukuru na thutha wa kuona ũguo nĩ ndanjirie kuoya ikinya rĩa mbere rĩa ndoire nĩ gũthiaga mathukuru kwarĩria ciana na nĩ thiĩte mathukuru maingĩ mũno na ngĩthondeka timu ya reproductive ũhoro wa ũciari nĩgetha ĩgathiaga gũthomithia arutwo ũrĩa mũndũ akũraga ũrĩa angimaraga nĩgetha magakorwo makĩmenya ikinya rĩrĩa rĩngĩ ndoire nĩ gwetha arũme aya na ciana ici kũrĩa cirĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana nĩ wa mĩaka 10 rĩ no wamũhire ihu tondũ mwana ũcio kũringana na watho ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya na kĩmwĩrĩ na mũndũ o wothe na reke ngwĩre bwana Njenga kuma ndanjia campaign ĩyo aciari arĩa metĩkĩrire kũruta information tondũ amwe nĩ maregaga makauga ĩhĩ tũtikwenda gũcamba atĩ kĩu nĩ gĩconoko kwa family arĩa metĩkĩrire na ciana icio cigĩtĩkĩra gũthiĩ borithi na kwandĩka statement na kũruta ũira na tũkaheo investigation officer nginyagia ũmũthĩ nĩ tuohete arũme 22 marabuthĩra njera me njera thaa ici ana makoho maisha very nice tondũ watho ugĩte ũngĩmenya na kĩmwĩrĩ na kana kairĩtu ka mĩaka 12 gũcoka na thutha wohagwo maisha ũngĩmenya na kĩmwĩrĩ na kairĩtu ka mĩaka 13 gũthiĩ nginya 14 wohagwo mĩaka 20 ũngĩmenya na kĩmwĩrĩ na kairĩtu ka mĩaka 15 nginya 18 wohagwo mĩaka 15 koguo rĩu twĩna andũ mohetwo mĩaka ĩyo ana maisha angĩ 20 angĩ 15 na tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ bwana Njenga na Nderitu mumĩrehire nĩ mwĩkire wega mũno tondũ nĩ nguona kamweke ga kwĩra arũme atĩrĩrĩ no nginya mũndũ amenye ũrĩa watho ugĩte ũhoro wĩgiĩ kũmenyana mwĩrĩ na kana ga kairĩtu atakinyĩte mĩaka 18 tondũ ithuĩ ta society tukiraga rĩa maũndũ maũru marekwo wahota kuona mwana wa mĩaka 14 ahetwo kana ukaigua nyina akiuga atĩ ukai tugakũngũĩre nĩ nduirwo gacũcũ tucogie mwana atĩ nĩ ngĩre gacũcũ atĩ nĩ baby sawa rĩu mwana aciare na mĩaka 14 rĩ nake ndagagĩtwo cũcũ na mĩaka 28 atĩrĩrĩ we ndaigua ta ũtana Njenga ta ũtana tũhaihe no kuohwo mohirwo arĩkũ tiga kuohwo maisha rĩ matiahakũrirwo no kuohwo mohirwo ndageria gwetha tha cia mũndũ ũrakoma na mwana wa mĩaka 10 akamũhira ihu ngona kĩoho tarĩ kĩndũ kĩa wana mũno tarĩ kĩnini it's not a deterrent tondũ mũndũ ũcio angĩgathiĩ athiĩ
kuria tuiguaga ati ni kuhakanagwo makaumari twagathiĩ na mbere na gũtũmĩra kĩga kĩu kũgera ngero teyo riu gwathiũra ho munene bwana Nderitu ni atiriri mwanake ũmwe ũrakoragwo agĩtwarithia nduthi ri we nĩonaga nĩakenagira ũhoro ũcio tondu arohirwo maica nĩ ũndũ wa gũkorwo we athũkĩtie airĩtu ana tũgĩũka kũmũnyita kau karĩ kairĩtu gake gakana ka mĩaka 14 tondu aragakua tũhũ Ko is a pervert. na ndwa ni pervert na agetĩa akauga niĩ tũirĩtu tũu nĩ ngũtuonia we agetĩa no rĩu nĩ twamũnyitire thĩinĩ life in prison kũraga atĩ andũ aya magekĩrwo njenga ciuma haha gatagatĩ-inĩ tondu rĩu ũngĩrora kairĩtu kanyitĩrĩire mũndũ ũcio rĩ andũ aya magĩrĩire gũthondekerwo ngari ya cuma gĩtiguo ndagĩtarĩ rũraya tondu nĩ warĩ kuo mĩaka mĩingĩ na maybe ona kũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa Rwaka cases ta ici nĩ iroka Kiambu well no age hihi information yothe ya county ta CC no kũrĩa ũrĩ Kiambu na gĩthomo kĩrĩa ũthomete na ũgaikara rũraya rĩ teenage pregnancies iherithagia atĩa the Kenya bejuge Kiambu ti exemption na Kiambu gweciria ona ko ni teenage pregnancy tukuhiriirie muno Murang'a na ndiwe thirikari ya Kiambu effects iria kioete na ni akorwo gwe niguo kurathie we congratulate you guys eka tambe tuge atiriri teenage pregnancy kana pregnancy ciana itakina no teenage mundu utakinyĩtie miaka kibao ni mundu utakinyĩtie miaka 20 twambe twire tondu thukuru ni yahingwo twire ciana citũ mutumia no henda atonete kahinda gake ka mweri ka mbere niyo etagwo menac kaingĩ atumia mambaga ku ovulate matarĩ maranjia kahinda kao ka mbere ka mweri tugaga kugeithia Ngai na nĩ ũndũ woguo angĩkorwo mwana ũyũ wa mĩaka 10 tondũ nĩ twĩ ciana nyingĩ iranjia kuona kahinda kao ka mbere ke cia mĩaka 10 nĩ kũrĩ mĩaka 9 nĩ kũrĩ nginya gũthiĩ na mbere mwana ũyũ na mĩaka 9 nĩ ekuohanda na twambe twĩre imwana kimwana gĩakinya puberty as long as ena sperm no mũirĩtu no henda so no nginya twambe tũge emphasize na tuge at least ũndũ ũrĩa ũĩkaine nĩ atĩ pregnancy ici mwana angĩohanda mwana mũnini atakinyĩtie mĩaka 20 about 30% ya ciana icio itirĩkagia high school itirĩkagia na to society ĩno na nĩ society hakuhĩ ciothe. Number 2, ũngĩra kũta America mũtumia wothe mwana reke tũcimete mwana wothe wanohanda atakinyĩtie mĩaka 20 75% kĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 mathiaga kĩndũ gĩtagwo social welfare. Social welfare nĩ kuga mateithagio nĩ thirikari. Ũguo nĩ kuga mwana ũcio atũraga na thĩna na ũguo CS yauga mwana wohanda there is about almost 54% yate okorwo waciarirwo nĩ teenage mother kana mwana mũtumia atakinyĩtie mĩaka 20 ona nĩ ũkagĩa nda utari wakinya mĩaka 20 ikosagwo nĩkĩ I think to society ntwagĩrwo nĩ kwanjia korwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ciana citũ igakorwo ikĩohanda. One, kaingĩ ikosagwo nĩ ũndũ wa experiment. Ciana ici nĩ ciana na nĩ igũthiĩ kwanjia gwĩka experimentation korora nĩkĩ gĩkĩ sexual emotions ciao ikanjia gũka na ciana ici ingĩaga ũtari ciana ici ingĩaga information nĩ igũthiĩ na mbere. Two, nĩ kosagwo nĩ indo ciĩtagwo peer pressure nĩ kuga angĩkorwo andũ aya mĩaka 19 nginya 40 nĩ mara infiltrate kũrĩa ciana ici irĩ then iria ciathiĩ through abuse na andũ aya rĩ already nĩ igũkorwo influence iria ingĩ nĩguo nacio ituĩke to be part of the team no nginya ũgerere through K. Number 3 nĩ kwaga information. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ nĩ tũrarega gũthomithia ciana citũ sex education. Mwende kana mũtiende ciana no nginya igũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya no mwamathomithia information yeho na ti kuga atĩ nĩ manjia mĩtugo ĩno na ĩkorwo age appropriate. Ũguo nĩ kuga ciana ici ciambe ithomithio ũhoro wa reproductive health kana ũhoro wa kĩmwĩrĩ ũgathomithagio kũringana na mĩaka yao. Mwana wa mĩaka 13 ndangĩthomithio ta mĩaka 20 kana 19 nĩguo mahote gũkorwo na information ĩyo. Na ĩrĩa ĩngĩ nyonete rwa kana most especially western countries nyonete andũ makahe stories nĩ abuse. CS nĩ auga kũhahamwo gwa ciana
nä kå rakoci ciana nyingä må no ciohenda na nä å ndå wa å guo mwana å yå ohanda family ici nä iraprotectana na ndiå nä kä ikahitha ndeto ä no na niä ngä ruta I do think wana wahitha ndeto ä no rä u thirikari ndä ngä hota kå ingä ra rä u thirikari ndä ngä hota gå korwo ä kä hota gå teithia ciana ici wanjå ria kä å ria na kå rä a roraya kå ngä thiä atä reke ngwä re there is strict law ä yo ndä rä thirikari nä yo yå kaga first of all mwana wa kuohanda ndä ta ndagĩtarĩ ũtakinyä tie mä aka 15 no nginya deport mwä na ciana na he nyamå ä tagwo child protection services CPS wä ra wao nä kå rora nä agency ya thirikari ĩrĩa ĩroraga to mwana ũyũ nĩ mwana ũtakinyä tie mä aka 18 nĩ mwana na classifyagwo ta mwana so o nĩ kũrora mwana ũyũ arohire nda nĩkĩ matiroraga mũciari matitindanaga na mũciari angĩndita gũka kũingĩrĩra watho ũyũ haha ũguo CS marathiĩ akahinga ũcio nĩ obstruction of justice ũcio nĩ kuohwo ohagwo you're obstructing justice ya mwana ũyũ na mwana ũyũ waciarwo tondũ thirikari nĩ ũĩ mwana ũyũ waciarwo nĩ teenage mekũmũteithia nginya mũico koguo nĩ hathara kũrĩ thirikari nĩ hathara iherithia nĩ kuohwo iherithia rĩa Mũrang'a rĩ na iherithia rĩa rũrarĩthiaga nĩ merĩ one nĩ kuohwo maica kũu gũtirĩ Texas imwe nĩ kũrĩ state imwe ta Texas na state iria ingĩ cingĩkĩkwo manda no kaingĩ states nyingĩ nĩ ũndũ wa human rights ciaingĩrĩire na koguo ohagwo maica na koguo gũtirĩ kũhakana gũtirĩ kũhakana maica the other thing mwana ũyũ no nginya ateithio so mwana ũyũ oyagwo DNA nĩ yaku nĩ ũrarĩ na indo mwana ũyũ akagaya estate yaku it's a right ya mwana ndarĩ na mahĩtia ũgakamwo DNA zero tangĩki actually the first thing tũcoke thutha ndĩta ndagĩtarĩ mwana angĩũka rape nĩ very sensitive rape involvaga ndagĩtarĩ rape involvaga borithi na ĩka involve the psychologist na ĩkũmenta mũndũ ũyũ wa kĩkona rape ona ciana ici na what they do he kit ĩkoragwo na kit ĩyo yoyaga DNA ona mbica no ũhũre nguo iria mũndũ ũyũ ekĩrĩte everything na DNA ĩno nĩ wega mũteithia cira-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtampaga na information ĩyo ũngĩtampa na evidence nĩ wohwo we need to be so strict ĩno ti ũndũ wa kũhakana kana we need to ensure thĩna ũyũ nĩ ũgũthira tondũ okorwo twĩna pillars tũrenda kũ achieve as a society part of the pillars nĩ strong family na nĩ kuonekanĩte ciana nyingĩ ici ciciaragwo nĩ teenage moms nĩ ũndũ wa gũkorwo first of all nĩ irahithwo nĩ ũndũ wa gũkorwo hena stigma associated nayo kũrĩ mũciari ũyũ na kũrĩ family na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtumia ũyũ mwana ũyũ ndarahota gũthiĩ na mbere na mathomo ciana ici nĩ ikoragwo socio economics mathikoragwo na thĩna na nĩ ũndũ wa ũguo ciana ici itiheagwo wendo ciĩ nini tondũ already mũciari nĩ ara regret nĩ ũndũ wa kwa isolate nĩ ciana iria ingĩ ciana ici nĩcio cionekanaga ikoragwo ciĩna mathĩna na watho ciana ici nĩ ihũragwo mũno ciana cia teenage disciplined nĩ kũhũrwo na nĩ ũndũ wa ũguo igĩkũra cikũraga ciĩtĩkĩtie atĩ kũigua watho no nginya ipanishwo na nĩ tũĩ mwana agĩkũra kũpanishwo nĩcio icio ngĩthiĩ njera ciana nyingĩ arũme aingĩ na atumia aingĩ me njera ningĩ ũngĩtrace aingĩ kũndũ ta mabũrũri ta icio ikoragwo marĩ ciana cia teenage moms ta rĩu twĩ kũndũ gũgwĩtwo Facebook live ũngĩenda gũthiĩ gũtuona angĩkorwo wĩ na Facebook no gũthiĩ handũ hegwĩtwo Inooro TV uthi Inooro TV thĩinĩ wa Facebook yaku twĩ live na ndĩrona mũirĩtu ũretwo Emily Karanja auga atĩrĩrĩ good morning everyone mimi nilirepiwa na my uncle how Facebook live niho araria auga good morning everyone mimi nilirepiwa na my uncle nikiwa 8 years na alikuwa ananisho ati nikisema ataniua so sikuwahi ambia mtu juu tulikuwa tunakaa na shosh saa hiyo kitu inanisumbuaga hata leo na muonaga nasikia kama nitamuua hebu nisaidieni cause nikienda kwa shosh nimuone nafikiriaga venye nitamuua. There you go. So na nĩ tuge pole sana na ndigwĩciria kũũraga nĩ option. I think no wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo no hagĩe legal issues ũkĩmũthitei onakorwo ndekuohwo at least o prevent ciana ingĩ na family ikĩmenye tondũ akorwo nĩ arĩpu ciana ũcio ũrĩa arĩpĩte igana nĩ kũrahingwo thukuru na ciana nĩ iratwarwo gĩcagi. Do you know
ciana nyingi ciana njia drugs, ciana nyingi ciana rape, cia mahumaya murona ti ma mundu stranger kuma na kou makoragwo me ma mundu care taker kana mundu trusted mundu rahota ku penetrate bond area ya family. So also, that's a very bad. Na also, I feel for her todo miaka 8 ni mwana. Icio ni mwana ona wa standard 3. No tuge mwarekereria mwana athie gicagi. Athie ikare na cucu. Athie mwana uyu mwende kana mwetiende. Andu aya ni mekumakora. Na andu ni mathukire. I think at this day and age musiana ici especially nginya igikinya miaka 20 ona mathi college uguo turauga tio marekererie he kindu itagwo helicopter parenting na I think hari andu makinyete ndwagirwo ni gutrust mundu wothe na mwana waku. It is so sad. They know ndawonaga ku western kota America niguo gukoragwo muciari ikaraga mwana wake daycare warekia mwana gwi kamera 24/7 na daycare munginyitwo mwabusete mwana muhagwo kwanjia mwene kwa anybody urare kugura nyitanite na case yo muhago nyuothe nginya ikoragwo case. We need to get serious. Ni airitu aria nyonete ingi magikuhe ndeto ici na andu wona tukiaria horo wa depression na mirimu ino ya meciria ibururi uyu mituguo ni werajia ungikona behind anything mundu uria ara behave na ni hari na gitumi kiratuma andu ame behave. Andu ao ngithie to ni ndimareirie ingiro wako koragia mundu niki kiratuma it stems kuma very trusty mundu wa trustetwo muno either ni house girl kana shamba boy ro agiteo mucie mama wa ona aciari either kana indo ta icio ukonaga andu aya nio mara abuse ciana ici. Mwanake uyu uregamba ati ona gaka ti kambere gaka ni gakana ucio ni mundu wa mbere murwaru meciria muno mukiaria nao tondu nouga ni mwina no ajirie no githi no kihingura undu ati andu ani ni muriaragia nao about maundu megie sex na maundu ma makuonana kimwiri marauga atia maramwira niki kiratuma kugie na horo muraihu uguo ati ciana no irahahamwo. Ndera kwerera haria ndagitari augire horo wa family na ni kuringana experience ira riu nyonete Murang'a ciana icio ciothe cikorwo na mathina macio mako hamwe ni ungirora ni ndorete case ota 20 kana 30 uguo ngona issue ya family breakdown ni irachangia uhoro ucio muno dysfunctional families na derito we ni we family ni ithondeka community gathondeka society zigathondeka nations. Agikorwo bururi uyu witu wa Kenya ni turenda gukorwo na nation no nginya tucoke haria family-ini hau family-ini hena uhoro muritu muno to tariu mwana kiocio wetiaga akauga ati we tuiretu ni gutuonia ri ari dereva wa nduthi ari dereva wa nduthi na mwana kiocio first of all ni anyua bangi kuo ndari na consciousness ya kuona ati ici ni ciana. Secondary family ya aumete ni dysfunctional family todo ona mamu wao ero mwanake wake ni anyitire kairetu akauga ati we mutware kuria mukwenda ona igoti-ini ndeguka ona kesi igithi na mbere ndeguka baba wa mwira horo ucio akwira ni ku ni ndaumire ndiri nake uria mukwenda riu mundu wondekaga ni cucu wao agoka akauga riu we mwana ni mwakinjohera mwana akauga ni ona nie ndahikite ndina miaka 14 riu agakirwo we cucu ri riu riari riu no riri ria thiku ici ri cucu ndarona thina wohoro no haha ndagitari ugire ati we cucu ndarona thina wohoro uyu we arauga we mwenyewe ahikite murenda kumuohera mwana no we ahikite na miaka 14 akauga uguo nakerwa atiriri wathi igoti-ini ni ugucokera hau akauga riu hau no nimwe ni gugicokera no ni kaenda hikite na miaka 14 no nyende kuga atiriri ndagitari auga kaundu ka bata muno ta bururi nitwagu ni tuika very serious tondu ndagitari kengwire Kenya ti ati ni watho gutari watho wikuo in fact below 18 years watho ni environment na miaka iyo gukwiraga uria andu mohagwo ucio ni very true. Tariu ni ndajia campaign ino ndambire kwandikira mabishofu mothe ma kanitha cia Murang'a
ngiandikira judiciary ngiandikira county commissioner ngiandikira police commander na othe gutiri utanjokeirie marua akinjira waziri agikorwo ni wanjia direct ino na ithuĩ tũgũ support do you believe that igoti-inĩ ũmũthĩ Mũrang'a ũngĩtwara mwana nĩ ũndũ wa defilement ndĩrakwĩra ithiaga na ihenya tamwaki no njũria atĩrĩrĩ CS andũ aya rĩ mũingĩ kuma na thĩ rĩ nĩ moĩ nĩ watho. You know, the thing is, to pray, mundu go defile mwana, mundu ko hahama mwana ke mwiri ndamakaga kana he watho kana hatire. So ucio tigana nake. Ni akona consequences mwisho-ini. Ciana ici irahamwo, aciari a marahamirwo ciana, ni moĩ na campaign twike njega ya kumamenyithia mwana wangu angihahamwo hura namba ĩno. Tondu the problem is ndĩro mũirĩtu ndĩronire ira araheire story nginya ndĩramaka. Tondu anjĩra athiĩ borithi ona sensitization area already mundu uyu ni ari na maundu maingi tora korirwa giciria kwiyuraga gicoka kiona sabe athie ki ugikinya ku sensitization ya guthi kwira mundu ni wari pore ino igitengerio ucio anyitwo kiki ura ni ta kuhurwo. So we need to sensitize ado amaro ya information ino ya cases ici na ado ya play aya mara hahamwo mambe mathomithio twike campaign the way we do campaign ya ya siasa campaign ya ke twike campaign ino twire mundu utakinyitia miaka 18 no guthio na the other thing we need gwekana geke ni kio ado marara and play ni ati wona wagia mwana kugia na child support itwike very sensitive. Yes. Tukumiaririria. Nidronire Senator Kang'ata okite na maundu maritu muno. Na ndaigua makiariririo muno. Ma andu megwitwo deadbeat fathers. Mundu othe uraga gukorwo akiwa mitaratara yo ya gutikira kia mwana wake. He kaundu araugire arenda gugika ndio nake tukumwita muthenya umwe twaririo horo ucio ni tabarira yake muri ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ ndrona ona kuria Facebook live Inoro TV ni ndrona andu makiaria muno discussion nene muno kuu thie na mbere na kwaraniria na ithuĩ thie na mbere na gututumira SMS yanyu angikorwo he mwana hau hanyu kana he handu murona hagithie uru hau hanyu ciana kuhahamwo na maundu mangi mahana ta macio twandikire 2248 niyo namba itu ya SMS tuikirie.